mega bongoro nehinya Nadarora shikoire kwangaga mwathani Nacaria ũrĩa ũngĩnyũmĩrĩria rũgendo-inĩ Ndĩrona atire ũtiga Jesũ wiki Gũthikĩrĩria mĩgambo ngorwo nĩ hinya Na ndarora ciĩkoire kwangaga mwathani Nacaria ũrĩa ũngĩnyũmĩrĩria rũgendo-inĩ Ndĩrona atire ũtiga Jesũ wiki Mũthutũkanio ũyũ mũrutĩte nako Nĩarĩ nginya cia andũ aya mũbuatĩte Menyai Jesũ witũ ndathutũkanagia Gũtuĩke atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuoya ratiri Ratiri Watanĩirwo ngĩrarĩrio kwa mũndũ mũkĩa Kũrutĩkorwo na inyuĩ roda ndeithĩtie No yararĩrio kwa mũndũ ũrĩ na mahinya Kundugunĩirie ngatongoria gĩthomo Watanĩirwo ngĩrarĩrio kwa mũndũ mũkĩa Kũrutĩkorwo na inyuĩ roda ndeithĩtie No yararĩrio kwa mũndũ ũrĩ na mahinya Kundugunĩirie ngatongoria gĩthomo Inyuĩ mũtete roho wa Ngai romena Kwaga kwenda ndũkũiga roho ndandeithĩtie Roho ndangĩgũteithia ũmene mũndũ ũrĩa ũngĩ Ũcio ũngĩ wa gũthaka nake no ti Ngai Ti Ngai Mwĩtũgĩrio na mwĩtĩo nĩ mũnene ma Mawĩra-inĩ na mahunjio-inĩ kũndũ kũingĩ Mũndũ arahe ciana ciake na wĩra wake Mwariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mwetagĩrwo Mwĩtũgĩrio na mwĩtĩo nĩ mũnene ma Mawĩra-inĩ na mahunjio-inĩ kũndũ kũingĩ Mũndũ arahe ciana ciake na wĩra wake Mwariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mwetagĩrwo Kĩarĩrĩrio Ngai mũrorete nako Arete ningĩ no athĩ-inĩ anini Ũneno ta mũthigari ahĩtĩtie watho Nĩkĩo kĩnene hatarĩ na baĩni Baĩni No kanitha-inĩ no koko Wahoya handũ tarĩ kĩndũ ndũngĩiguĩrwo Nakĩo ũrĩa ũroneke nacio na tarĩtie Aheo ũira na kĩhunjio ona rwĩmbo Kĩmenya no kanitha-inĩ no koko Wahoya handũ tarĩ kĩndũ ndũngĩiguĩrwo Nakĩo ũrĩa ũroneke nacio na tarĩtie Aheo ũira na kĩhunjio ona rwĩmbo Ayaya maciaro ma Saitani maya Kunyarara ũiru na muku na mwĩtĩo Sikumana ti gũthera ona ti ũtonga Na Mwathani aroraga ngoro hehenjeku Hehenjeku Maciaro ma Saitani maya Kunyarara ũiru na muku na mwĩtĩo Sikumana ti gũthera ona ti ũtonga Na Mwathani aroraga ngoro hehenjeku Ayaya maciaro ma Saitani maya Kunyarara ũiru na muku na mwĩtĩo Sikumana ti gũthera ona ti ũtonga Na Mwathani aroraga ngoro hehenjeku
niki Kano karembe unoko koragia niki kuhanda Nelikuhitia na mugwi ndikirathaga na njoya Muthuri gwayaga runi mukarora ya Mombasa Handu hamwire mugure buroti kana kagunda Muthuri gwaritaire mbeca ciothe cia ritaya Mukiria ciothe Mombasa mucoke muge muteithio Kuro mutiareire raha ni mugiakire manene Tondu ni muyoro wega haria mwatereire ikinya Tiga ikugia riangi gutiri uthuye gukena Nyumba na nyumba ciarirwo itikiri managira Mutumia ngiaga ugi muci wake no nginyogwe Ndereba wonere bara yathagwo ni kondagita Niwe ugage rugame na nowe ugage kure Na ngari ngihara nowe mahitia ni kondagita Gutonga kana guthina nikio kia mutumia Na mutumia gutara muci wake no nginyogwe Ona ciana kugia miri nikio kia mutumia Guorera kwa muthuri nikio kia mutumia Guorera kwa muthuri nikio kia mutumia Ona ciana kugia miri miega nikio kia mutumia Na mutumia angigutara muciĩ wake no nginyogwe Nikio kwĩragwo atĩ Iko Ũcio nĩ mutumia Good morning. How are you, TBT? Imechanganyika hivyo. Hebu sikia. mwana Unakosha hapo hapo sasa. Hata tira taraga ina. It's a Friday. Kama kwekera kiasi we. Ai we. Ora tu. Keo ya mutumia. Thank you so much. Good morning. Are you ready for today? I love that. Igunyamo. Acha tuheshimu hapo. Thank you so much. Good morning. Leo moja tokomo twarana hadi video. Teke. Patare toko igurete na muthutukanio wa kamurigo. Ni tokwa betie. Somehow gatukania Stacy. Thank you so
so much. Good morning, good morning, good morning. Ndirehoka we mwega na Ngai ni akomenyereire ni warahukire wega we na mahanja ma TBT. Muthenya wa umuthi the 18th of April 2024. Ndirehoka we mwega na Ngai ni akomenyereire ni uraire wega na warahuka wega. Ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni kwarahuka wega. Amen. Ni kurara ndi mwega. Ndakoma toro 444. Ni thengio Ngai ni kuhe gatoro. Ni thengio Ngai ni kuhe muoyo muthenya wa umuthi. Ni thengio Ngai ni kuhe ugima mwega wa mwiri. Ni thengio Ngai ni gutuhe muthikiriria wa kameme kuna tucanjamuke nake. Kenya na kuraya na Kenya. Twatigite twerwo ati ni milioni 30 thi yothe handu ya Roma. Na riu ni njone tuongererekete. Riu ni njone turorete kunika 40 million all over the world. We give all the glory to Jehovah. Hallelujah. Tamakaria Ngai mwega. Ni tuthie na mbere na guciarana biu. Hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. Riu kumania riu nginya rire cire handa tha 8. Turagotwara na ngieo. Turathi uguo riu. Turakura na igano ithui. Ya kirema noyo ya go ikoro. Etagwo TBT. Ngai atwarane na ithui. Favor na gwetikirika. Irathimo cia Ngai twarane nawe. Ukiumagara no gicoka. Wone kana wone. Mathaa mana magucanjamuka TBT nyimbo tu. Omuthi super producer ni Karaiko TV. Yes, ni maratu producer. Ni maratu he nyimbo iria cie mwaki. Yes. Ye goko. Karaiko TV digital. Karaiko TV digital. Katasi. Yes. Kuma muthutukanio nginya iria ciothe tukuhura TBT. Muthenya wa muthi. Ni Karaiko TV digital. Thank you very much. Ithaa ria mbere tuigura canjamukira ku. Ithaa ria kere ni tugukorwo tukirikiriria jorua yako the Agnes Nonsizi mwari wa Ng'ethe. Tutwarane uguo nginyerire cire handa tha 8. Tucoke tukuhe form yetu ya kesho ya weekendi. Kuu niko gwetagwo gucanjamuka. Karibu sana. Ngai athie na mbere na gukurathima. Ni thengio Ngai. Karibu sana. Nie jetagwo Muthoni Kirumba. Yes, na nigetwaga Themba. Good morning. Good morning, good to see you. Umesikia huo wimbo? Yeah, nimesikia hiyo wimbo has a very nice message. Ule mare ile indo. Ate moya karoni mutumia akera muthuri makare indo Mombasa. Masoka matire makegia karango guku athie live. No ramura muthie Mombasa gukagera. Mutumia kogotara. Of course. Mucio kagwa haya. Tatiga tuigwe hau. Ore bona ne gospel. The late Sami Moraya. Igwe. Ate mucie ni mutumia. Mucio ni mutumia. Ore bona gwa no wekirwo gospel. Igwe. Ate mutumia uyu utaranyitera guku. Mutumia ni weikangaria mucie. Yes. No iwa uga atiriri. Ngari irogamagio ni ikanga na rĩo rugaga ekure. Oh yes. Wĩra wa ndereba nĩ gũkinya bureki. Yes. No ikanga rĩo harĩa ngari yagĩrwo nĩkĩ? Kũrũgama. Mutumia nĩ ikanga rĩa mucie. Muthuri arĩhwo. Mutumia arakamwĩra atia. Amre mathie Mombasa makaria maica. Arabathie ujei. Mathie na gũkorwo bypass. Mathie makavijari. Makanywe kare twataga karaumire. Kau. Ka pineapple fulani hau. Kana rĩtwa ya Gĩkũyũ. Na taskadimu. Ojo no rĩtwa mutumia Kĩrimũ. Ojo nĩ mutumia Kĩrimũ. Ate nginya mbia cia ritaya. Handũ wĩrĩ muthuri magũre ng'ũndũ. Handũ marĩikaraga matige gũkombora. Kana kagombe makamage. Maigithie. Kana ona magũre nduthi mandĩke mũndũ. Biũ mutumia arera muthuri. Wa ritaya. Ciathira. Karango. Oi karango. Thĩn twaconirwo nĩ ini gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũtamĩkaga mistakes. Mũthuri wakwa nĩ abutirwo. We all make mistakes. Nĩ maregire na mbia ciake. Tũrakũhoya karango. Na nĩ ũrarũa kĩone kĩa mũtumia. Mũthuri wakwa nĩ ambirie kũrwara alsa. Arenda kwĩita. Ciamũgiaga kĩhĩ. Tondũ ithe ndainũkaga. Ĩno nĩ generation curse. Kwĩna kĩrumi. Arĩ mutumia Kĩrimũ. Mutumia rĩ. Nĩ wetagia nguo njerũ.
Aterere. Ada toro Maridi Santorina. Araiga kwenda Kirumi. Ona papa muthuri wakwa akuire o uguo. Athugumaga thakame. Tari becha manyuire ciothe. Turahoya muke na Pastor Ben kinya mumuhoere. Na Harrison ng'ang'a nigetha munange mathabahu. Na Meri na Ndira. Reke ngwire. No nginya tugakiuhiga atumia ni tuahigio ni rwimbo ru. Mutumia mugiakaga nyumba yake na moko make. Ati ona mutumia acio na gutunguha ni kio. Ni ona mutumia gutunguha kire kio giake. Twathie ku kio kia muthuri yukagira o rimwe tu o riria mutumia mbui. Yes. Muthuri ni gwetha ni kumatha ni gwetha gukana cio. Yes, nake mutumia muthuri ndegũgetha coke oke aruge. CBT ucio etagwo the late Sami Muraya kio kia mutumia ni tukuingirite na muthutukanio wa kamurigo tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho. Karibu sana gwitu Githogoro ni kwega ndina thayo wa Ngai. Hallelujah. Na ngakigoca Ngai ni muthenya wa umuthi na tondu ndina mbiru nyingi muno ndirenda turihe he kaundu ngoretwo ngirora ira na umuthi na nigukorwo ngikwira oro riu nigetha nawe unjire kwanyu kuhia na kwanyu kwina thayo. Ona gutu kwina thayo ona ndire maundu maingi muno ngoretwo ngiona ndio kana ukoretwo mbe turihe mbiro kana ndimarie tondu ni marangunya ndirakorwo ndirakurwo ndukinyitirire hau nyitirire ni na ndugaikare ndiraikara tafadhali nikireo haha asta ni urakurwo huyo ndemo haha ene ngothio ngwaria ofwe ani nikumera ro tatari ria ria ngo ciaria nie reke ona gikurago nyambe ngwire cia INM riu ni marakuhotithia gutuma mbeca kuma account-ini yaku ya bengi nginyagia account-ini yaku ya M-Pesa kana Airtel Money hatari marihi na ni sari. Oho wina INM korona nyambatirie ta ucio wako tondu ndirona igire mbili. Oho wina INM Bank personal account no higore online savings account area ina interest ya nginyagia 16% no 12% no heo unsecured personal loan, short term loan kana 30-day loan. Wena INM Bank solo biz account ni ugo corona access ya unsecured business loan ya nginyagia 5 million Kenya shillings. Lipa na INM Bank pay bill till number na igenyi geshera branch rogerwo therwa INM na ni ugo korwo ugiteitheka utare na marihi urariha kindu gitagwo extra charges. Hihi ni unyoteire githomo kia ugima wa mwiri. Jordan College of Technology Thika ni maragwitira grand intake ya mweri 6 Mei thiini wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ukothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiver, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na igenyigi. Nitunyitanire na mathibitari maingi gukuhe githomo gikinyanire. Oho nituretire gukorwo na skill laboratories cia kiri kwiyandikithia tuma ndumiriri ya WhatsApp kuri 0723 111 999 kana tucerere campus itu jero Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Very good. Thavuni wa jamani, thavuni wa bar soap wa high quality na ni wa thogora mwega na ni utwikite wa bata muno hari andu a mishi kana mishi-ini itu riria kuhura nguo ciaku. Thavuni ucio wina kihuyo nduraguthukangia moko nduragucina moko mathavuni ni magugucina na macine nguo yaku one nguo ciaku ciambia gutera rangi raita kuthambia indo utensils indo ciina maguta ona mai macio gukorwo githambia na moko gwaku nyumba general cleaning ona gwithamba na thavuni ucio wa jamaa ni thavuni mwega nduri na goro na turakwira wina versatile qualities ririo guthie duka-ini supermarket kiosk-ini rire hakuhe nawe etekera kuhuthira thavuni wa jamaa turauga jamaa ni ya jamii na urakurwo riona ndeto icio Geraka tukikura cia INM nigetha wikare wina mbeca na ihenya ora turikaniire gathie hinya INM riu ni marakuhotithia gutuma mbeca kuma account-ini yaku ya bengi nginyagia account-ini yaku ya M-Pesa kana Airtel Money hatari marihi ni sare. Wina INM Bank personal account no higore online savings account area ina interest ya nginyagia 12% no heo unsecured personal loan, short term loan ya nginyagia 30 days ikaraha ni gucokereria na mangi maingi
Martin Wawero Masharia. Yes. Nitumia kuhoria to na mbega kunegeretwo kuma kure gwacheza sita. Oh, yeah. Makamenyithia nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra. Ndetanire 100,000. Tandariria atĩrĩrĩ. Wekirie atĩ nĩgetha wĩhotanĩre 100,000 kuma gwacheza sita. Ngekĩra ciringi 20. Kibao peke yake. Wĩhotana 100,000. Na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ cheza sita. Mathake nĩrĩaga ciawahe. Nĩ ihinda rĩaku rĩu. Tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224. Wĩkĩra pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5. Hau. Kana wĩigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩhĩtũkie BCG. Nĩ thainya na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Gade bakariki utaroya thimo. Baby tine na huko kaburi. Karioko. Nenda ikunira karati. Raibu ataro ni marahia ndobia. Muikari wa Nyairobi gatano gaka team Shanjamuka tokete twiboi okoshemania na team Shanjamuka imwe kwemwe kuma Mwariro Market Karioko oroho okudio rwebone Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwingine wa twaria batahuthagira kiraiko nĩ gatano gaka imwe kwemwe kuma Mwariro Market Karioko Mwareki wa Wonjoria ũkĩreherwo nĩ I&M Bank. Gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana kĩa Kenya nĩ manyihĩtie ũhũthĩri wa mbeca ciao harĩ ũgũri wa indo iria to mũhaka makorwo makĩhũthĩra. Ũũ nĩ kumana na kuongereka gwa thogora wa indo itiganĩte bũrũri-inĩ na kũnyihia ũhoti wa ũgũri wa indo. Oho kũringana na riboti ĩyo ĩrĩrekereirio nĩ kambuni ya wonjoria na ũigithia ya ICEA Lion, gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana kĩa Akenya nĩ manyihĩtie ũgũri wa indo iria makoretwo makĩhũthĩra o mũthenya, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ igana marahũthĩra kĩgĩna kĩao kĩrĩa maigĩte mũthithũ kũhota kũgũra indo iria marabatara cia o mũthenya. Einstein Kehanda ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo augĩte maratanya maũndũ maya mahota gũkorwo makĩagĩra ica ikuhĩ kumana na kũgacĩra gwa ciringi ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na kũgwa gwa thogora wa maguta. It's certainly a critical matter because what it means is that there's a lot more spending on other essential commodities and it is affecting the level of savings in the economy. The reduction in costs that we have seen on some items like fuel, strengthening of the shilling, will have a positive impact and we are going to see that changing. Nake Jude Murigi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria kambuni-inĩ ĩyo akiuga ngarama ya woi wa ngombo no ithiĩte na mbere na kwambatĩra makĩria. Well, we have seen that private sector credit is still lagging, so it hasn't gone back to pre-rate cap levels. Therefore, we can say that consumer spending has not been really facilitated by credit because private sector credit growth is still just slightly in the double digits and is still not gone back to the levels where it was earlier. Maunimo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ bengi ya I&M Bank. I&M rĩu nĩ marakũhotithia gũtũma mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya bengi nginya akaunti-inĩ yaku ya M-Pesa kana Airtel Money. Download app ya bengi ya I&M nĩguo ũkenere kũhũthĩra mbeca ciaku na njĩra hũthũ hatarĩ marĩhi makĩria. Cheza sita. Yes, cheza sita. Urafatũra gwetha namba ciaku ithatũ cia mũnyaka. Very good. Wona wacihanga ũgathiĩ harĩa tarĩ message ũratũma ũgacitũma kũrĩ 24224. 24224. Say that again. Namba ciaku ithatũ cia mũnyaka nĩkĩo ĩtagwo cheza sita. Ũgathiĩ harĩa ha message ũgacitũma kũrĩ 24224. Yes. Ũgacoka ũkarũmĩrĩra makinya ũkĩhotanĩra maita 5,000 mbeca iria ũgũthaka nacio kũrĩa gwa cheza sita. Kameme kayo tukigacĩrithia ndogo itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kameme 92.3 FM. Kameme kayo
kayo kamuinge. Thank you so much. Goko ne gwa kameme. Thank you so much. Goko ne gwa kameme kau kamuinge tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho we uratuthikiriria wi goko Kenya na kurana Kenya we uratuirorera thiini wa mitambo ya Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you so much. Aria matwetereire kuria gwetagwo Karioko ni ngatho ni turona mugitwandikira mechanics. Asanteni sana. Ni gonete muchere wa ofisi ya mheshimiwa itagwo Amos Mwago niwe mheshimiwa wa starehe. Mheshimiwa Amos Mwago rucio twe gwa kustarehe twe haria Mwarero na ni Joy Garage tutawasort na Shell. No bereo hari kaundu ga gutindikite kaundu karagura kugura. Yes. Ere kaundu ingihota gugutethia my brother. Dio Dio kana uteithie. No ni kiria ngwira gwa atiriri kingoro gitihotanaga. Kaba kwaria tondu kwaria ni kwendana. Niguo. Mwaka-ini wa 2000 na mwaka wa 2023. Yes. Muthoni wa Kirumba. Ngirura komita-ini uyu mamu Mother Hen mwaka wa 2023 mweri ta uyu turi Mother Hen ndona video yake oko korea page ni yake that is reliable sources. Yes ya muthoni wa Kirumba ya baby top in a blue tick. Ndona last year mweri ta uturi Gwiciragia te maundu ma gwaka bururi maundu ma gwaka andu aingi muno we 2023 mweri ta uturi wari momo Dona wari na kilo ngenege 90 kgs. 2024 the same month you have lost 25 kgs. In a span of 1 year. Now what is the issue there? Now the issue da shoka ke joka so ke video eko we hau no we gire hau page ya baby top muthoni eke baby top tukire page yo ithuothe nega tuhota guthoma twi hamwe ithomo ritu ria mbere ri kuma muthoni eke baby top rikauga atiriri Nina ndaba ndarora video ino ri ni we ndarora muno ati ciana ici mwina cio haha guoko na kaita kui ndera go you look very nice babe nginya hindi na wera go iri wera go atia mutie menyaga mama you hindi na agwetaga petite. You're so petite. You're slaying. Kiri orari. Tondarora nginya guoko gwaku tu peke yake. Guoko gwaku. Kuigana kiero giakwa haha. Urathugia. Makai. Ndarore kuria ti ndungi. Hani kuri wari yaga biu. Ora ti kuria biu. I don't know. Ndeciria tumia turi o maundu maingi. That's hormones and just being there. Tondu ndarora nginya haha ngingo haha thi haha ukire na kiria wenda kunjira utete kilo ta mburi ngima ile yayo ne kama wanyama mburi iko na kilo 25 na nicio tete. I tell you but tondu ndarora nginya ngingo ri ndirakwirire atiriri ikire nyitanu na mwiri ndirakwirire atiriri you cannot change the past. Yes ndungicenjia uguo but you can work. You see where are we now? There's like no usirimete pio ugathakara. Andona goko ile tu marauga atiriri ha nginya hips ndwari. Nale lake. Ha wina fika 11. Na shamaralia maya nadia. Maratia siri. Iko wapi siri? Ogwo gutiri mundu utangigia mwiri. Gutiri mundu utangithakara. Have you no akire fika 11 we ungirora haha ri. No ni fika ki. Dale kuota bomu. Dara ya kuria mathiko maitha wa evangelist wako chiri. Ndiraga. Kunyiara kunene hanekio kia mutumia. Nareke ni wonaga wega ha to nginya maitho tarakiona. Forget about that. But 1 year later you need to it's discipline. What have you done? Ndona guko comment andu marakuria atiriri
see me in camera. Dona maruga atiri. Pay for consultation. Wow, you look much younger. Cutting weight is hard work. Oh, you want bad though. Kama ni mimi wewe umefika hapa hata mimi nitafika. Amen. It is possible. Oh, wow, hata mimi nitapunguza weight. Oi, mimi naona hata uke maintain you are still awesome. Oi, give us tips. See me in camera. I will give a press address next week. How much you get away? Ne guy. Guy. And a prophet. Anyway, okay, here no go. Wow. Wow. That's why we have a TBT. Yes. That's my TBT today. Tukarika na haria tumete. No nejikara agacoka uguo it's never that serious. Ona ndona aige mokite magekira ciao nao ya macenjetie. Before and after. Yeah, before and after. Sheta what TBT. That shows you have encouraged many. We are celebrating TBT. That it is possible. Na kore aige mara anyua dawa cia kwambateria kiro. So ugacokagiria Ngai ngatho hari ori. Some people are very underweight. Kwina andu marathie fat possible. Yes. Na nge slim possible. Slim possible. Koguo ciothe ni TBT. No riu tukirio hau ri. Nĩndaigua ndeto iria igũgũgiaga icio nĩcio irangia nĩ kuona ona niĩ hena andũ niĩ ndĩna ũndũ ũmwe tu kana merĩ marangia ingĩgũteithia ũngĩndeithia good nĩ ona nĩ kũguo ndĩ wa bata mũno kwĩragwo ona thaa thũku nĩ ĩkoragwo correct twice a day rĩu kĩrĩa kĩmwe kĩramakia rĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya digital Facebook ya Kameme nĩ ndĩronete kwĩna maoni ma borithi makorwo magĩtumĩrwo nguo itarĩ mĩhuko mendekithia reason being hihi nĩ marakiamũkĩra hongo or something like that mamboeka marĩkaga atĩa wendwe mũndũ amboeka ikagia moko mĩhuko ora no hate Ariane borithi nyingĩ mũno aratako kuma CS wa Muthaiga police station endu makoragwo Kiambu police station gũkũ banga-inĩ a mũndũ gwĩtwo DTO mũrĩithi OCS actually mũrĩithi you know Ashem actually traffic mũndũ gwĩtwo mũciri na angĩ aingĩ akanyi. Can you tell me seriously on a corona corruption yani brains cito cikinyete hau tutume nguo itare mehuko cia borithi surely itare mehuko one twina ladies tugeta Mary akoragwo Pangani for example muhuko no wagwikia for example gacifo yaku thimo yaku atumia cio tare utondo nyuma Nairobi tene muno na nigo guthuthuaga ugakora ta ima haria Muthaiga nona na nikurathuthuwa ona ndari na ivuri na hau hatiri handu hakoragwo na kioro by the way ndiwe kana ni makoragwo maigirwo kuu marugamagio kuu makwamuraga jamu moka marengete matinywa cai mutumia ucio ni agwikia sanitary towel mu a pad a handkerchief ona coin acokerio matatu-ini a panty liner I mean how do we now NTSA magwirwo atia mundu ungi wothe corrupt ginya guko thirikari ni acokora atwika ghost workers muhuko aca iyo ni solution ona ni ndina thina na matumirwo ni ndageria ku imagine muthigari thina aratakwo etagwo Kibet kuria girigiri mena miri wa ngari drama imagine marogamete bara magikwo murajamu ora wetake mirane kurero mena nguo cia borithi cia blue no ciothe itire muhuko handu muno na ndagiko ona ndui ona ndiguaga cukari ugaikia gathuiti muhuko and not all of them are corrupt I mean ona drama igwira tha ni gwikia kindu muhuko tungitiriti atia our police like they are I mean
ona ndire na kiugo gya kuga mundu uri rokire na idea yo is foolish very tondu wa riri very foolish. Imagine ria muthigari arugamete ni arike gukwamura ngari ke ndugame ngoni muthigari ni arike gukwamura ngari otige wana no gukurenga riu aboekete hau na mundu aboekaga aikagia moko mihuku atia ukarugama uguo giciria riu muthigari ri no wa traffic arugamete stage arikagia moko ku Johero kana kenyita mutwe honestly kana geta andu marahituka kuja guchaba nitukwenda gutwika bit serious acha niweke mikono kwa mvuka yako yacha kubweka gashifo arikagia ku thimo ataweka wapi atasho ni makokuwa panty liner yes a piece of a dry serviette ona tissue ona koini kai muthigari tagirwo kwa gikuwa mbia ni wafungwa muthigari ndagirwo ko na pesa muhuko torore no mundu urethete gacira ga kuria uniform whatever man no ni tukwenda tutwike a bit serious kana magithondekirwo mubuto ina muhuko omwe muriku mathigaikio mapete ko actually ni gwitikira ati no tuhoto ni corruption ona atakire no ni mehuko ri mehuko ti oyaga mbia ni moko na maitho na kanua matigithondekerwo riri nguo sina moko mahana gloves ati mariroga magathea we nikikira ko mageni ndira makio ni atumia marikagia ko handkerchief serviettes tissue wipes pads ni ndira makio ni riri muthigari ni akwamura jamu oi nditio wa haria stare na niguo marutawe na niguo tuinguragira jamu imagine gai riu jamu ni akwamuka arugamete hau aboekete eguikia moko ku okoraga muthigari enyitete o ati abande ni nini we need to treat people right tumegoca mari bagwega migono baikagia pesa icio thogithi wali tutegenece gua baso asi na mifugo anyitete o mundu aboeka ikagia moko mihuko tau ni ndaboeka njikarago mogeciria ngai moka jam start turamenya no maikirie moko Johero na ndio mayagia thigara tuge ni agucagia kamuzu arikagia ku uraiga te watakuwa na crap aboeka ole kora muthigari arugamite guchaba ikinya kuganda moko imagine tatu hende ya heho kwena heho mundu kagia moko mihuko nigetha makagia urugari ona mundu nikagia uguo gogagithwo kidogo kiuroraga kana wina ona kanyamu gaku muhuko gatigiti tondu ona he mwithwa ukaga no wikirie guoko muhuko uthwe wi muhuko imagine tutikire ni atia imagine kwena heho imagine borithi ari muru imagine maguikia moko ku ego tugathie Wednesday imagine muthigari wari muru ena ngueta ri mihuko ni arikia gukwamura ni akwamana kwina heho aigatea aigaia jage ni uri kwa maikarĩtio aigatea ona batage kiruta wira they are going to have a goslo yes ona ukora manyitete andu goslo makoji gotuharasi guko yes guchaba kijana nirushe bukolo abu acha nirushe nimeboeka tareka tore biru ya titureire guku niguo kwenda gukirorwo horo ucio na maundu magoka wega ni ngatho suggestion ya mundu ucio ri ni njega but is a bit iko down rucio menye ni turathikario ko yes tomorrow ni rucio niguo tugakorwo haria urajirire ni Kaburi mwariro no tugakorwo rucio tutwaritwo ni Shell yes makiuga to sort garage na Shell okay yumeria hau nigetha tugucanjamure twi na muini ugwitwo ithaka wa Jeni twi na mundu ugwitwo Kingpin Baby T na ni njui maundu ni magakorwo memega na magakorwo memega muno kabisa rucio we yumiria we makanika wewe na garasi wewe dagia indo cia lubricants cia Shell let's meet tomorrow
haria Karioko Kaburi-ini mwariro ono tugakora muthenya wa rucio na ikondo yandikithitie we yandikithie o riu thiini wa Tucson Garage na Shell Lubricant ihinya star 459 star 200 hash. Very good. Tajira terere tari ungikorana na mundu tugeta my mother for example no mwire ni mukuru asa amwanyu akiri mukuru already no mwire asa ndakimwira niki no uyukuria ndikimwira ni mukuru ni undu aginya itio no ndimweithire na gitio ndimwire mamu mwega tutawira na to ni urona ni mukuru of course na ni shosho wa Adrian ngwe ni aretwo shosho ni twana tuingi na twana tu twana tu na jaki tutiramwita shosho yes nikitinda ngimwita ati we mukuru nikumweithia na gitio kiria kia na father wa mugundo mwire na bui aikona ironeka ndirakimwira niki riu mundu ingire na bui ni ta Stacy tondu riu tacio nita cia ruruka ka kirumi wona aiwa gotondo bunge ndironire ndirakanite musaci mwonyendete muno witagwo Kĩmani wa Icũng'wa maragire na gucokaniria miario na mundu gwitwo Milly Adhiambo Kĩmani wa Icũng'wa riu wa Kikuyu biste yakwa muno ni nyonaga mukiarangia nake Milly Adhiambo riu ararugamire bunge araiga ati Milly ni shushu na Milly wewe ni shushu nuri ona korwo ni shushu ona ukirora ri nikio ngukuragia kana no wire mundu uguo asa ndigitinda ngimwira tariu ndona ritunaga Icũng'wa ni eri ndonyi riu ni oi atutimwiraga wene ciake eri ndonyi na ni muiru na ni eloquent ni ahotaga kwaria we have no problem with that no rukwira mundu kwanza mutumia kumwira ni shushu na miri we ararogama akauga we ti shushu ni Gikuyu ni shushu na Dani anaitwa Dani na kwao riu ndirakiona athuri ni magite na impunity hau ni angirakirite tondu guo nake ni aretikira ni shushu ni oi ora alafu na ruhau aramwitira shushu ri marari bunge kumwita shushu ira tofauti ya bunge na Ojai para mundu no amenyarare Ojai ni kutwitanagira shushu no tekumakaru kuu twauze hapa we nyanya wewe korego wetara mundu buka kutotimakaga tondu kou bunge gwita mundu gra kiria ri shushu ri mundu maria maragia Kenya ri mahuteithia bururi naki ukomweta shushu ri stress ile shida andu othe na kwa salamu itire na Sheng shush araga vile dakika 10 kwanza ndathikiriria kanyamko gacokerire shush maito 8 andu giongererwo basari karatara borithi kararereri accident tu amwita shush ri kana athomete hau ati gweta kiugo kimwe maundu magire arageria ukadabra shush Show you out of order. Yeah, that is completely out of order. Out of order. Shush. Impunity ya kuruma tumia. Na akora tweke guka na tutikamwira. Ndaitagwo guka sofa. Dari ona sister kana cousin cia gire ciana tene. You don't have to remind me. Yeah, that I'm old. Yeah. I know I am. Yeah. And sometimes when we are old, we are trying to keep young, eh? Yeah. I don't have to remind Roger he's 73. Yes. I mean, he knows. He is 73 and very youthful. When hare go tueka youth. Ndari goka nu akaukara rutire ko Kĩmani to juana jua joy. No agatara hoete. Because I know he loves old people. His parents are very old and they are alive, very blessed, maybe 100. Shush. Shush na Sheng. Shush. Ona oria kimutariria kumwira ndararega we ni mukururi. Ndonaga nake ru Kĩmani Icũng'wa hau ni gutheka.
avuga ngoma arakoretwo ehera kanua-inĩ ka icũng'wa nĩ gũtũmwo aratũmirwo akĩaria rĩ hĩndĩ anyitĩra microphone rĩ ngoma aroka aruga baba ndekereria icũng'wa wĩtĩkio ndangĩkũrũmĩrĩra cheza sita shush we need to have to respect the old ona nĩ tuge nĩ cũcũ ndũngĩmũhe gĩtĩo no mũkuĩre handbag mũkiuma akũmũrora kana kĩoro kĩa mbunge kĩna tissue kana kĩna mũndũ akĩringaringa tondũ nĩ akũriganĩrwo na nĩ cũcũ wao te akũrũ gĩthiĩ mũci gwĩta kwĩra cũcũ we cũcũ we imagine it's a bit ĩyo ti lance material na nĩ aragĩtĩkĩra nĩ mũkũrũ arebihĩvire ta ithuĩ twethire kĩrĩa gĩthogoro pasi anyway cheza sita such is life cheza sita tũma namba ciaku ithatũ cia mũnyaka kũrĩ 242